Thikũ nini thutha wa igoti ikaru bũrũri-inĩ gũkindĩra itua rĩa mbunge ya kaunti ya Nairobi na kũhinyĩrĩria atĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ yarũmĩrĩirwo harĩ kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ ngavana Mike Sonko. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩ ĩhũrĩire mũcumarũ wa mũthia harĩ kĩoneki gĩa Sonko gũgatuĩka ngavana wa Mombatha thutha wa gũkanja certificate ĩrĩa arahetwo ya gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa IEBC kaunti-inĩ ya Mombatha Swalha Yusuf, augĩte kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩa igoti ikaru rĩa gũkindĩra kũhagũrwo gwaku nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi nĩ wagĩte gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire cia kũrũgama gĩturwa kĩa mũingĩ noguo ndũgakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũngavana wa kaunti ya Mombatha kana kaunti ĩngĩ o yothe. Kiumia kĩhĩtũku Yusuf nĩ ahĩtũkĩtie Sonko gũkahũranĩra ũngavana wa Mombatha thutha wa itua rĩa igoti inene. Kiumia kĩhĩtũku Yusuf nĩ ahĩtũkĩtie Sonko gũkahũranĩra ũngavana wa Mombatha thutha wa itua rĩa igoti inene gwathana Sonko ahĩtũkio. Makĩria kuona cira wĩgiĩ kũhagũrwo gwake nĩ wathiaga na mbere igoti-inĩ ikaru. Hau kabere Sonko kũhĩtũkĩra mawakiri ake Danstan Omare na Kenneth Wanyanga nĩ andĩkithirie cira igoti-inĩ rĩa Afrika ya Irathĩro akĩenda rĩmũrĩke werũ itua rĩu rĩa igoti ikaru kuona nĩ agire kũheo mweke wa gũthikĩrĩrio. We, as earlier on indicated, are constrained through a team of lawyers, some who are here and some who are presently handling a matter touching that has a bearing equally on this matter in Mombasa, constrained to file a reference before the East African Court of Justice. And together with the reference, we have equally filed an application seeking interim reliefs pending the hearing of the reference. That is a punishment in eternity. Murder capital sentences under Muruatetu have been reviewed. The purpose of a punishment is to rehabilitate. The Supreme Court was supposed to look at this matter and go deeper to the merits that the process of impeachment at the Nairobi County Assembly was flawed. Kũringana na Sonko igoti rĩtiateanĩirie itua rĩa igoti inene kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa rĩathani rĩahĩtũkio kũhũranĩra ũngavana wa Mombatha ũndũ ũmwe na itua rĩa gũkorwo cira wake wagĩrĩire gũthikĩrĩrio nĩ majaji atano ĩndĩ ti mũgwanja kũringana na ũrĩa igoti rĩugĩte. They have chosen to look the other side and sacrifice the political rights, sacrifice the rights to be heard of our client, Governor Sonko. Harĩ cira ũyũ Sonko athingatĩte igoti rĩrĩ rĩrũgamie kũrutithio wĩra gwa itua rĩrĩ rĩa igoti ikaru nginya cira ũyũ andĩkithĩtio ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.